Nindakweria murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe twananirie tumaniririe na twikirane hinya Christmas tugi celebrate Christmas ya mwaka uyu wa 2024 tukiria thiguku na tugikenera na tugikongoia ni undu wa maundu manene na mega maria Ngai witu atwikiire. Ririkana o rumwe witu ni ara celebrate Christmas, kana ara celebrate na grathi ya mai, kana ara celebrate na mugate, kana ngima, kana nduma, celebrate kiheo kia muoyo. Ati Ngai ni akuigite muoyo no hutho waku no rito waku na agakuhotithia kuona Christmas Day, Christmas ya mwaka wa 2024. Ucio ni undu muiganu wa gucokeria Ngai ngatho. Ni kuri marari na cio nyingi no matire muoyo magereka maundu manene no we Ngai ni akuhete muoyo. Nduka tute Ngai mahitia na kwaga gu celebrate. Ira Ngai no jage maundu maingi celebrate no ni ndira celebrate kiheo kia muoyo. Ngai witu agirogocwo turari horo wa Christmas na ndirete kia Ngai ni athiete na mbere kuhingura maitho gukumireria na gugwikira hinya na thiguku ino no muthi ndenda twari horo wigie mwene nyumba mwene nyumba ya ageni otha kunjuria mwene nyumba no mwene nyumba ya ageni rire Jesu athire guciarwo ri gutuika methire nyumba magietha nyumba makiaga kinya agithie guciarirwo muharati-ini. Tuthoma thini kuri Luka 2 kuma muraini wa mugwanja Kenya bili muraini wa gatandatu mariko marauga atiriri na hindi ria mari o kou ihinda ria mwana guciarwo rigikinya nake Mariamu akirigithatha kana gakahi agikohana tama agigakomia thiini wa muharati tondu ni magite handu ha kurara thiini wa nyumba ya ageni. Niguo mariko matwiraga matiamenyaga hindio matiamenyaga ni muthenya muna ono muthi umatire mamenya ni muthenya muno kagia mwana ni koragwo kiro expected delivery date no ikoragwo expected ndumenyaga kana niyo ruaya no matiamenyaga ni ri mehatikaine cia kuma Nazarethi ni makinya Bethlehem no wetha maretha tugukoma ku tuguikara ku ndakimenya Jusufu ni ugite kanyamu ndirikana wana korwo na mbeca na ndungihota gwiteiria maundu mothe mbeca ciikaga akigeria gwetha kanyumba akigeria gwetha akigeria gwetha kamukawa handu mangiakomire ni makionete. Ririkana andu ni maroka gutarwo uguo mokite andu mithemba mingi kuma kundu guothe thiini wa bururi wa Israeli moke matarwo aya maumire Nazarethi makinya Bethlehem. Riu tondu mutumia guhithia goka hora tondu ni muritu ri matiagikinya Bethlehem ni megukiona ona kanyumba magigikoma. No muthindira turirikane mwene mukawa umwe warorire akiona ndire na nyumba ndire na rumu ingi muhe tondu ciothe ni heanite na ndire mundu ingi igata tondu othe ni marariha ndi handu hena muharati ikende mutware ho ndimubangire hau ti andu othe mangitikira muharati wao huthirwo ndakwirwo nawe ungiona mundu oka muharati-ini wa ng'ombe ciaku kana mburi ciaku ni urenda kumenya niki kiramugia mundu arenda atia ena mubango uriku no mwene nyumba ni oire Jusufu na kioya Mariamu nake matwara handu hari keheri handu hari na ng'ombe na mburi akimera mwiteithire au no njari undu ngikimuteithia no ngumuteithio. Nendo igana my brother na my sister manoka kuriwe makienda uteithio ndohotire kumahe kiria mendaga no no wathire utonthia wi niwe warutire gothe ungiahotire wothe mumenyere ungimateithia no njage ngiri igana kana ngiri icio 10 uranjetia no igana riri tondu Ngai ni oinire ingihota rioye ukamunengere nikirendire muno guguteithia no hani hoteithio wako wakinya ni aigana itu tuthiaga the extra mile tukageria tugathii ikinya ringi rimwe ni undu wa riria andu matuhoya uteithio. Mundu uyu ndamaingatire ndamerire umai guku ni murangia Jesu ndaciarirwo street-ini na kou nja athire kiugo-ini kia ng'ombe atwarirwo handu keheri-ini athia kagi mwana. My brother na my sister
nä andå igana maragå kaä ra må thenya wa må thä nä getha mateithie hihi na njä ra å tangä hota tondå wä limited na wä må ndå no he å ndå å ngä ka in your own way nä harä å ndå å ngä ka. Ngai ndarakwä ra wä ke å rä a atakå hotithä tie, arakwä ra geria harä a å ngä hota. No wage nyumba thä inä wa nyumba cia geni, no wage rumu, no tafadhali geria å rä a å ngä hota, wone å rä a å ngä teithia. Na rä korwo Ngai atå teithia tå koega ikinya extra, tå kona rä a tå ngä teithia andå ta mwene nyumba. Reke tå hoye. Nä twagå cokeria ngatho ithe wa mwathani witå Jesũ nä gå twarä ria na gå tå mä ria na kiugo gä aku må thenya wa å må thä, watwä ra tå hane mwene nyumba. Onokorwo ndamenyaga å rä a angä ateithanirie, nä erutä ire å rä a wothe angä ahotire. Onokorwo ndarä na nyumba angä ahire Jusufu na Mariamu, nä amatwarire handå keheri-inä. Onokorwo harä na ng'ombe na Mariamu akä gä ra mwana ho, andå mana tå kaira tå mateithie na tå kamaigino. Na rä korwo watå teithia tå koya ikinya rä a wä tä kio, tå ka go the extra mile, tå kona rä a tå ngä ka nä getha tå mateithie. Thengio nä gå twarä ria na gå tå rå ithia na gå tå rä na kiugo gä aku må thenya wa å må thä. Nä twagå tä na nä twagå cokeria ngatho thä inä wa Kristo Jesũ. Amen, amen. Ngwä Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Niĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ support yaku, kũnyũmĩrĩria. Thengio nĩ ũndũ wa wendani waku, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũ spread kiugo gĩkĩ gĩgatuĩka kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Thengio nĩ ũndũ wa message cia kũnyũmĩrĩria. Merry Christmas kuma rwĩga rwa mana. Ngai akũrathime na agwĩke wega, tha ciake na ũtugi wake ikũingĩhĩre. Nĩ ndacokia ngatho na nĩ ndakena. Thengio mũno nĩ ũndũ wa time yako. Rathimwo nĩ Ngai.